Tabarĩra ya waki wa ndemu ĩno ya Thiba ya mũigana wa ciringi bilioni 20 gũkũ kaunti ya Kirinyaga nĩyo yarĩ tabarĩra ya mbere ya kũrugũrio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũnini wake thikũ nini thutha wa kuoya matamu ma wathani itĩna rĩa kerĩ. No rĩu waki ũyũ wonekete ta werekeire gũthinĩkana thutha wa waki ũyũ kwamba kũrũgamio nĩ kĩrĩa kũrerĩkana thirikari ndĩrekereirie mbeca cia kũmĩtwarithia na mbere kuma mweri-inĩ wa mũgwanja rĩrĩa waki ũyũ warũgamire. Gũkĩrĩ ũguo thirikari kũgerera kamĩcina wa gĩcigo gĩkĩ Wilson Nyagwaga arĩ icera-inĩ mwena ũyũ augĩte atĩ waki ũyũ nĩ ũgũcokereria ona gũtuĩka gũtiũĩkaine nĩ rĩ. Serikali inashughulikia na hivi karibuni wataanza kazi. Kulikuwa shida kidogo ya pesa na tayari tumechukua hiyo jukumu. Wizara ya maji inashughulikia. Kũrũgamio kwa waki ũyũ gũtigĩte aikari na ciũria nyingĩ ũndũ ũmwe na andũ arĩa marutaga wĩra waki-inĩ ũyũ ta andũ wa moko na kĩeha kĩingĩ kuona gĩthima kĩrĩa marutaga nyota na mũgate wao wa o mũthenya kĩerekeire kũhũa. No tũrĩ na gĩtĩo mbeca tondũ nĩ ciatweronjirwo kũrĩa ndemwe Kĩhingũro. Mbeca icio iho nĩ twerirwo ciho aikari a Kirinyaga no tũhoe thirikari mbeca icio citũ ituĩke cia kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ njĩtagwo Maina wa Mwangi.